Muthenya wa gatatu kuumirĩria gĩcanjama kĩeyumĩririe thibitarĩ-inĩ ya Pumwani na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa nurses maroka gũkũ kũrũgama na aru nao arĩa marauga makoretwo makĩruta wĩra mũritũ na mathĩna maingĩ. The surgical ward is closed, theatre 3 is closed, HDU is closed. That is a sign that we do not have enough nurses. Twera atimia ya thibitarĩ ya Pumwani nĩ njũru na twamĩandĩke ngathĩti-inĩ atĩ ciana nĩ cirakua na atimia nĩ marakua rĩ, atimia acio magũcoka mathiĩ thibitarĩ kũ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũramatwara. Ũrũrũ wao makĩwerekeria kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa marauga ĩtiganĩirie thibitarĩ ĩno thengia wao gũkorwo magĩteta na makĩheana mendekithia mao. Let the county government of Nairobi and even the Ministry of Health bring here professionals to come and do a proper medical audit, so that we find out where the problem is. No ajumbe ya kaunti ya Nairobi arĩa makoragwo kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thutha wao kũrĩkia icera rĩao gũkũ marauga thĩna wa thibitarĩ ĩno ũrehetwo nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa thibitarĩ ya Pumwani. Nina ungumania ni kwamba kuruta management ĩno ĩrĩkuo ya best step aside kurehwo management ĩngĩ kurehwo utongoria ũngĩ mwerũ twarehwo utongoria ũngĩ mwerũ rĩ reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Kũringana nao Governor Mike Sonko arekire ũrĩa mũtongoria wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka kumbũra thĩna nĩguo ũmbanĩrwo nĩ anyiti itemi othe. Ũrĩa Governor Sonko arekire was the right thing to do. Kuhingura ati haha na kironda giki ni kwenda kana ni thina ni witu ta county ni arahingurire kuga ati handu haha hatirathii wega. Njokanĩrio ĩno ya mĩario gatagatĩ ka honge itiganĩte ĩgĩthiĩ na mbere mũingĩ no wetereire moimĩrĩra ma riboti cia kamĩtĩ itiganĩte iria icerete gũkũ thibitarĩ-inĩ ya Pumwani na ikeranĩra gũtacũkia ikinya. Rĩu nĩ twambĩrĩria kũingĩra gũkũ tukaga gũkũ tukahĩtũkĩrio igũrũ tukaga kũmenya maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ. Kwa hivyo tunataka uchunguzi wa kina ufanyike ili tujue ni kitu gani kinasababisha haya maafa ambayo yanatokea katika hospitali hii. Muthenya thutha wa ũngĩ na kĩrigano gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩria thibitarĩ ĩno ya Pumwani gũkũ magana ma atumia arĩa mehokete motungata ma thibitarĩ ĩno magĩthiĩ na mbere na gweterera anja. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani njĩtagwo Gathoni Wanjihia.